Charles Wachira mandiko macio makoragwo thiini wa riri wa ibuku ria Mathayo no makore hau 26 na hau agatiriri na nigwenda atwario kaundu gakonainie no horo uyu hau agatiriri ati na riri ni ithathatu Idemwe Jesu arebethania mucie wa mundu wetagwo Simon uria wari na murimu wa mangu na mundu wanja wari na cuva ya maguta magoro muno na manungi wega agiuka kuri Jesu akimuitiriria maguta mutwe ari metha-ini akiria riria arutwo monire oguo makirakara makiurania atiri uitangi uyu ni waki maguta macio manungi wega ni mangiendio goro na mbeca icio iheo athini. Hypocrisy. Yes. Waigua ni arutwo ni arutwo aria maturite na Jesu na Kristo ni amera atiriri ona arorete gwika atia kwambo ihinda riake ria gukorwo thino ni arorete gwika atia guthira na riu ni arutwo ake wanyita atiki arutwo ake ni watutiraria uhoro wa muingi wa gathagu my friend asa atutiraria uhoro wa muingi wa gathagu asa turaria uhoro wa andu aria maturite na miaka iyo etatu 3 years yes methaini wa ministry ni wahe mutumia woka oka na tumaguta we tuwega manungi wega magoro tuwagoro ni colon you can know me a colon yes no kuona njega riu ri ni moka mutumia ucio ni oka akora Jesu ni kuri araria no akira uri atiri ni kiheo kiriku angehe Kristo wanyita ni kiheo kiriku angemuhe agikira kona tondu na tumaguta tu twagoro ri ni reke thire muitiriria ngi mutwe tumaguta tu o tu wari na tuo vita na mundu gwe Judas magicokania na thutha mena muri wa Zebedeo Makiurania ucio mutumia na akia gwika atia ni stage ya muthemba gani riu iyo no ibuku ndiramenya kana ni ibuku ria John ndi ibuka wega atiriri ti arutwo othe maririe ni Judas we mwana Judas Mathayo ni wega atiriri arutwo ake makirakara I think it is in John ni ibuka wega ni Judas ona ni oririe Kristo akimumuria riu we murutani ukerekereria kiundu ta giki kihappen yuri no ndo tuweka nei kagia riri guoko mondo-ine ya mbia ari turesara no mathaku make matumiro na hindi mo maringanite matigana naga Judas balance it la cash received la cash out la cash inaenda kwa cash in cash out yes cash at hand aya Judas ndio mbiro hindi mo ne balance ndio mbiro iganaine niko tuweka ati nei kagia guoko mondo-ine no igwe ni arutwo a Kristo we mwene aria maturite nake miaka iyo itatu monete nginya kiriukia andu monete akihonia andu 5,000 arume kwanja ni monete akihonania ni ahonetie nginya mutumia wa muhutirie tu nanyita kuhutia tu gicuri kia nguo yake akihona mane maundu monete ni monete Kristo we mwenyewe ahurite weru agienda kuragwo akarigwo agathie akahura githaka agathie ta ngari njeru gutiro ndu matonete wa Kristo maundu ma mothe ni mamoi nanyita no ni amera atiriri haria mbere riu hinda ria kwara guthia ria gukua nirekuhereirie no anyita ogutie kindu mamuheire ona gato tikiru mamuhete no ni haima mutumia na hau no anyita oka na maguta magoro ekatia amuhaka amuitiriria macokania na hau kando na no guturaga nginya na riri nginya na mesie ugo ni gukoragwo society ndi ugo ni gukoragwo ati hinde watuika ati no waheo kindu ri ugituika no waheo kindu taru ngithie kwanyu let me tell you one thing taru no mucokanire kwanyu baba anyu ni undu wa maundu mari omwikire here and there ri auge ati riri nie ri nginya nginyete ri andu akwa ri nie ndegwe no yakwa nderete haha ri ino ngumihakata niguo your brothers marakare macokanire hau thutha mera atiriri muthe arakiguruka nowadays heone kito kare kiwe kiteithie tutekaga na githe tinde kwa muthe mangianyita na mageta nginya mamu wanyu makira mukuru wanyu ehe mamiuka magathi itangi-ini makamwira ehe muthe no nginya thimu tondu hena problem niguo tondu riu mathiri inyu muratinda mugituthumbura horo wa ndawa manyita cia muthe na ciaku thitiguo murira murenda kuria wega thitiguo unake ni muthe anyita ndegwa iria mungiendia manyita mone mbeca mututeithie hareto murigo ria wa kugura ndawa mone mbeca mututeithie murigo wa kugura ndawa manyita oya he mundu umwe imagine ahe mundu umwe
niguo guturaga na marari ko mureretwo nao mukurandeire nao muthomete nao muturandetie nao na gutiri undu anything special wanyita omekeire ringi aciari acio wanyita no ringi muthemba waku ni undu wa kaundu hiwana mwikira here and there ri agakira akona guo niguo wega iheo by the way cie bara iheo cie bara by the way let me tell you one thing cie bara taru no na taru ngigurira mutumia wangu motoka ya your brother simamenye ai makugana go itangora itangira ucio ni kumuthukia muthukitie magira magera na atiriri mwite wera ena kamundu kau gaituri no ni agathira kwigorigeria karathi kwigorigeria mukangari hau agonire gatikiro ira pesa icio kagure kiea kanoka gwatiri na muthege guku by the way niguo agiekira ndari nginya mundu angimwandikira akanyita ciringi ciake milioni igiri akagurira mukangari mundu ucio itu no nginya akorwo ndarahuthira mutwe atikairwo ni muka kana ikarirwo ni muka no ringi ni kuri wadi maundu mega wonete na maundu wikagirwo na maundu iguaga atiri they are supposed to be rewarded otore mutumia wakirira kiona ati mani maguta makwa magoro ni mani maguta magoro tondu uraigwo makirwo atiriri ona kaba mangiendio wanyita mbeca icio ri iheo thini kugo ni kuga ti maguta they are not just cheap wanyita it's very expensive wanyita na ni maguta treasurable by the way ni maguta magoro uko ni guthia hingo ciothe ukitwika ati ona taru tukimenya ati wika undu rengeire mundu na hau ri tumenya ona ikondo kirere me anikaga ri makiheana ndina ke ngai igita kigareke guoko kuorio gutikamenye kiora kureka ni guoko kwa motho no ithu turekaga nginya maguru mamenye tiga guoko tu nginya maguru no nginya mangimenya ndathi guteithia kama kuguru kugutha gutho guo kurio ni kiutarokira umenyera twathie gweka wanyita riu tiga macio there are so many other good things by the way ugika no twakira uguo twamenya ri ona kana rengire hitho-ini ri twakira uguo twamenya ri na twamenya no ameka ri twambagiriria bara twambagiriria bara ona nginyitha mwana wene by the way uthomithi kwa jara ukorwe wa muiritu na we mundurume atuge ati kairitu kene na thomithia andu makira makaiga ndio cio retu muwiri ucio ni muka aiko ni gwa tugiete na matarathoma ri tago thomithia ucio ni muka aiko ni gwa tugiete na matarathoma ri ai kaure hau arathomithia ri ai ndio we kuria kanoretie na ringi ureka uguo tu na ngoro theru genuinely nduri na undu muru ona mego kona mego kira nginya muciari ai warekereria kanja guthomithiria mwana ucio ri ucio athoma no ngai ndi athomithitie kagigathia nginyire form 4 kana gukunda ndora kudu athoma no ngai ucio omwathani it's happened by the way mano maundu maria mekikaga ukiheana kindu by the way uriri uraheana especially kindu kia goro koguo turauga maguta maya ma mutumio arutwo ta imagine arutwo nio mararia the by the way maundu maria magukoraga ni mandu aria muko mwe nao acio nio makoragwo makuwi muno na nio matendete ata imagine o arutwo na ni moi Kristo by the way arathie kwabo no ne macokeirie by the way ukithoma hau kianda ri Christ answered them tondu ni amenyire ni manuguna wanyita yugaga atiriri muhari wa 10 nake Jesu amenya uguo akimoria atiri murathenia mundu wanja uyu niki we ne ajika undu mwega aria theni muri koragwo nao hingo ciothe no niiri mutiri koragwo na nie hindi ciothe hindi iria aitireirie Hederia aitereirie mwere wakwa maguta macio manungi wega ekire uguo nigetha athagathage uria ngathikwo anyita andu manegenaga ni tondu ringi indo ni iraheanwo kana hena kindu kiraheanwo no ta imagine atiriri uranegena na wendu kindu waheana aca we ni negene tu ni tondu no wona mundu akiheana agiteithia ukauga ati ondangiateithio guo angiekona ukoragwo na your sister ringeri na tatu ukanyita omwe ukamuthomithiria mwana aya ange makanyitana na brothers yaku agaguthomithia oniki boga makuria atiriri kwa your sister ucio na no ko ringi nwe munini aigua akuria atiriri riu ri ithuĩ tukiuge atia ano akirathimirwa nawe ugicoka ugitwamurania na githeri tu mwana wa Njeri urathomithia reke ngũria atiriri Njeri no ukoragwo na thina guku no ukoragwo na thina tatuire aria ukaigua your brother ora muko na kaigate ona akata no agĩgwo kwaria hau tondu riu ndũgĩtuĩka no agutu separate githemba kiu separate gandu
Akono urateithia ndu uteithia ndu othe hamwe. Egwire. Egwire. Na acio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao kana nĩ arĩa mũtindanagia nao hau. Acio akĩrĩ arutwo a Jesu. Yes. Nĩ arĩa mũtindanagia nao kana andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Acio nĩ arutwo a Jesu. Ona kana ona mũtumia waku kana mũthuri waku. Yes. Tondũ gũteithia wateithia your sister kana wateithia your brother. Gũteithia ono ngigwa baithe be andũ arĩa no ona mũndũ ũrateithio. Nĩwe okenaga. Yes. Aya angĩ marona ũgĩteithania rĩ. Heka percentage na heka namba gatakenaga. Especially gwa kwera special ya andũ wanyu arĩa mũciarĩ ona kana andũ a itũra ona kana andũ a itũra nĩ mwana wene by the way wanyita hau weciria atĩrĩrĩ kende mũthomithie ũkiraga ũkaigua mũndũ akira kaiga atĩrĩrĩ abatie gũthomithia arathomithia mwana ũcio na akoragwo wake nĩ gũkira tũkorwo tũkirĩte mũciarĩte okira tukiraga na nĩ arĩa mabataire gũkorwo magĩkenerera magĩkũngũĩra atĩ nĩ wateithio ũmwe nĩ wateithia anyita nĩ wateithia rĩu nĩ Kristo nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩ itĩrĩrio maguta manungi wega maguta ma goro na no Kristo ameria kĩmera athĩni mũrĩtindaga na ũguo koguo mũngĩenda gũteithia athĩni no mũteithia athĩni nĩ ũramũria na mũrĩtũmateithia rĩngĩ mateithagia niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ no matirona ũguo material bara quantify makore icio nĩ mbia maguta nĩ manungi wega mũthuri maguta nĩ magoro rĩu Judas nĩ anyitana na kĩrĩa yake na mbogi yake nĩ amatwara haha thutha na ndĩreciria no nginya ona ngoro bitarĩ hau no nginya bita ngoro arĩ hau akĩinia mũtwe na nĩ ma mũthuri ũcio nĩ awĩti maguta magoro magoro icio mbia tũngĩake no korwo twende tũngĩahe athĩni gũkũ othe nake Judas rĩ akĩana ta imagine alira agimuhe ohoro mundu ni muitangi no arigona na hende gina hete ni ahondetie andu 5,000 na irio ogiaragia ni ogiugaga na magitigi na masikitigara na ogiugaga ahore muri wega kumweria menya hende ori ndio nikarite thedi 30 wakuja ciari mondo hende yo akone ka heto deposit ni karite deposit kazo kaga kona maguta maya magiendirio maguta nĩgetha ithabu rĩrĩa rĩkũingĩra tondũ kaga treasure. No, the guy was very corrupt. The guy was corrupt. The guy was very corrupt. Yes. Very very corrupt. Mũndũ ũyũ na nĩ njũĩ nĩ wanagĩrĩra akiugaga rĩu rĩ no wona ũrĩa agĩitaga maguta ma goro. Yes. Na kone twendia rĩ akona gũitĩrĩrio maguta rĩ na nĩ amũko nyuma na arĩ misi rĩ arĩ misi kama ya tadi no kwale sia doni ko kagana kero kamba gaciki ithabu-inĩ gatigae ndiga gutiri ithabu ria ngerea na iganana mateigananaga nĩ gĩũkwĩraga atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩrĩa waheo kana kĩrĩa ũraheana nĩ gĩturaga ũgĩturaga na gĩturaga mũndũ kĩrĩa waheo kĩrĩa we waheo nĩ gĩgũkenagia we no we waheo nĩ gĩgũkenagia no menye hena andũ angĩ hau ona moĩ nginya thĩna waku tamaka no maigaga ai ndaragĩrwo gũteithio gĩthemba kĩu Dagu gũteithio guo by the way ai mahithia mange by the way na ngene nĩ kwaramia thĩna wake na mũndũ nĩ kũrega aregire kũruta wĩra nĩ araregaga kũruta gũtirĩ thĩna akoragwo naguo atĩ kana koe mena nĩ mũndũ wĩna mũgũnda na gathĩna matangĩendia mũgũnda ũcio wao magakwendia mũgũnda rĩngĩ ngwĩre gũteithia ngwĩre andũ arĩa makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũrateithio kaingĩ ũguo wĩciragia hĩndĩ ĩrĩa ũraheo kĩndũ kaingĩ ũguo by the way wĩciragia tondũ rĩu ona ũngĩheo ciringi 10,000 thaa ici rĩ nyume na hau tondũ wĩna gathĩna ngwe ciringi 10,000 rĩ na mũndũ ũngĩ nake hau imana ciake 10 rĩ akĩrigagwo we warega kũmwe ciake ituĩke twendi nĩkĩ ũtigane na ũrĩa it happens by the way na kũingĩ ũguo igua ndakwĩra rĩ nĩ horo wa andũ arĩa tũmakorwo matũthiũrũrũkĩirie andũ arĩa makũrĩte nawe arĩa maigaga ona warĩ mũgĩ mũno nĩ kũrega waregire thukuru na angĩ makorwo marĩ andũ anyu na angĩ kwanja maigaga we ona ndũngĩteithĩka ona kũngĩthiĩ atĩa tondũ by the way amwe ao rĩ maugaga atĩ ithuĩ twagire gũthoma by the way nĩgetha we athome no gũtũconora atũconorire wanyita rĩu acio mangĩkĩigua atĩ wĩna kaũndũ karoka atĩ kagĩtuĩka atĩ nĩ gũkũguna nĩ maturagwo na magathecwo ngoro mũno rĩu koguo nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩ arĩa no igua arĩa manegenaga nĩ arutwo a Jesu matũrĩte nake mĩaka 3 gũtirĩ ũndũ ekĩte
matonete no kayo na thini wa ngerekano ti handu tori gwa ati na ke vita ke Jesu akire ngeri akimwikira ngingoi no kumurumirira ali arogo ani kitu utere ne kumurumira bamurumagirira na Juda jage choka muko agimunagera akigorera Jesu raji na no menya ende Jesu ahotete kinya karuma muti yes bana konjira gutiare mekawa ngo makirete ona bia magirete ona bia yes no ni muru wa ngai ahota baire kinya aruma muti wa mukuyu yes urenda na mari ona hikwe ona luka ngerio hau na mathayo acio the mari hau na vita na ari angi all of them were there yes wanyita matie uti andu heretwo makimwe gya kuria no hati handu handika gwa tiriri na keje chwa hota muno ri atana ruma mukuyu ri vita agicoka muhuko akimunegera thendi igana rimwe akimutwara andu kamukawa-ini akimutwara raji utiri no ni mutumia Jesu maguta magoro mena inegene na maralegera matikwagwo nake matulite nake yes beno wira wa munene wale wa kumahonokia ni urikanaga hindi kiniki mari meri-ini yes meri-ini ihuranite makubi mahuranite makona ni megukwa magathie kumungeri magari toro anu acio ri no omenye atiriri there is one thing yes andu aya Kristo acokire kumaikurukiria roho mutheru wanyita arikia gukua koguo mbere yo ri Mario andu marumagirira Kristo yes wanyita na ningiona hindi iria vita eritwo ati ndugukana Jesu maita matatu maita matatu na karega ri na keyumia viuri rira mutumia ogire akimurora akimwira ona maguru macio ndirona tari mamurutore wa Jesu witagwo vita ahurira githaka hau ri na cokire kuonekana ringi na no kiraigua atiriri andu aya ri kana mundu ta vita ta mundu gwitwo Judas ri kwari na roho ri ndagikia guoko mondo-ini ya mbia asa no ni akiraga gaiti Mazogire kuheo roho ne Kristo aligetia gukua yes so they were just normal human beings mali hau na no kyo meroragira Kristo akiruma mukuyu na ni mwana wa Ngai na mondo ciatigarire 12 yes ahuni anduri nduri ciatigarire 12 amagaire mundu agitwarira muka kirukia tume magari na andu ake Wezi andu andikitwo atiriri ati mathire gwetha thini makimae asa amainukirie kwa mundu inukirie gwake amora inukirie gwake tukiugia atia no tukiugire tukiugia atia no tukiugire mundu kaingĩ na kaingĩ aria mwinao ri o acio aria makuwi ri nio ringi na ringi mathamagia rũĩ yes aria makuwi rugerete haku yes ukaraga marairio tuku magithamia magiga makonia matiri kuria rugongo ndukagunike wageithia mundu witagwo riri yes Gateyo Rugoni nimesalimika sana nimekusalamia sana na wageithio ni mundu witagwo Pastor Paul Kuria yes nimekusalamia sana nimesalimika sana it had taken 7 years saving to buy that oil 7 years na maraiga medio yes medio basejo hiyo wathini na roigo mutumio ase vita 7 years na matirona value asa na effort ya go save miaka mugwanja yes usivaga tondu yo nera igwe Jesu ni guthia arathie coka unjire kwa andu mathimaga andu athino ugiteithika moragia kare obe no kare obe ame ani aranyitira runyondo ni anyitite runyondo riu eu ni kuanga kaigua kuanga mundu ucio athire